guy you see is none other than Heshbon Goshe, the president, the national president, get it right, the national president of the children's government. O ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri amũkagĩrwo, gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩo kĩrĩa Heshbon aratũngirwo nakĩo thutha wa gũcokereria cukuru-inĩ wake wa Nyĩrĩ. Arutwo, arutani o hamwe na aciari nĩ marakũngũĩire ũhotani wa Heshbon ta president wa ciana gũkũ bũrũri-inĩ. Heshbon augĩte kĩhĩtahĩtano kĩu kĩratabanirio na njĩra ya waragania, kĩhoto na thayũ, na akoria atongoria bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra nginyo icio kuona arĩa marahotirwo nĩ maretĩkĩrire. Mathurano macio matirarĩ atĩ na kĩndũ gĩa kũheana mbeca kana nginya kũhũrana twarĩkia mathurano, o mũndũ ahotwo nĩ aretĩkagĩra na ũkageithia mũrata waku na ũgatuĩka gĩgatuĩka gĩthurano gĩa thayũ mũno. Heshbon augĩte arenda kũhũthĩra gĩtĩ gĩkĩ gũteithĩrĩria ciana iria ingĩ harĩ kũgacĩria gĩthomo. Mũciari wake nĩ akoretwo akĩmũnyitĩrĩra mũno thutha wa kũrĩkia kuona mũriũ arĩ na kĩheo kĩa ũtongoria thĩinĩ wake. Maũndũ ma mũndũ mambagĩrĩria arĩ o mũnini, na ũrĩ kũmona nĩ meyumũria, nĩ mambĩrĩria gũthundũka rĩ, manyite mbaru, marĩmĩrĩre na ũteithie mwana ũcio gũkananyita kĩrĩa endaga. Ũndũ ũngĩmũhinyĩrĩria ũmwĩre no gĩthomo gĩa kĩrathi, no gĩthomo gĩa kĩrathi, na ona gĩthomo nĩ athomaga wega nĩwe ũtongoragia. No ona angĩkorwo mwana ndaratongoria rĩ, tiga kũmũhinyĩrĩria gĩthomo-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ Ngai amũrathimĩte namo, angĩmuoya namo na agatuĩka o mũndũ. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ nĩ ahĩmbĩirie ũhotani ũyũ wa Heshbon akiuga nĩ gĩtĩo kĩnene kũrĩ thukuru ũcio, na nĩ athiĩte na mbere gũtara aciari igũrũ rĩa bata wa kũrĩmĩra iheo cia ciana. Ciana ici ciĩna vipawa kana mena taranda ciao, na ta mũciari ndũkae gũkagirĩrĩria mwana atuĩke ũrĩa angĩkorwo arĩ, na nĩkĩo ta cukuru nĩ tũmaheaga kamwanya kau o mũndũ agerie ũrĩa angĩhota, tondũ achievement to nginya ĩkorwo ĩrĩ gĩthomo-inĩ. Ciana nĩ iheo nyingĩ, kũrĩ ciana irĩ iheo cia gũthoma, iria ingĩ cia gũteng'era, cia kũhũra mũbira, arĩa angĩ nĩ atongoria ta Heshbon. Bunge ya ciana gũkũ bũrũri-inĩ yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2012 na itanya rĩa kũgacĩria mĩikarĩre ya arutwo macukuru-inĩ. Ĩkoragwo na president, speaker na maminista o hamwe na maobitha angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.